Thutha wa wiki ng'ima ya andu gukorwo magigicũnia hihi thutha wa Joy Janet gukorwo akirikia gukorwo agikirehe tabarĩra ya Rurumuka muthenya wa Sunday marĩ na DJ Covenant, nao ni thutha wa muthoni kana Hellen muthoni gukorwo agigitiga wĩra ceceni-inĩ ya Inooro TV. Andu ni mathiĩte na mbere na gukorwo magigĩkwo interview na Joy Janet ũragĩkorirwo ũgĩkĩambĩrĩria kiumia kĩhĩtũku, no muthenya wa ũmũthĩ Shiro Ann na ũrĩa oho no mũini wa gospel kana ni gospel artist niwe ukoretwo agĩkĩrehe tabarĩra muthenya wa ũmũthĩ, andu magĩthiĩ na mbere na gũkĩũria hihi no mwagĩrĩru thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Rurumuka, na ĩno nĩyo video ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Shiro Ann agĩkorirwo agĩkĩ-welcome gũkũ kwa Inooro TV. Rurumuka nĩ mũndũ ũĩkaine ta DJ Covenant ũndũ ũmwe na kwaya ĩrĩa ĩgũkoragwo ĩgĩkĩina muthenya wa ũmũthĩ. Wĩrorere video ĩno na ndũgakĩriganĩrwo gũkorwo ũgĩgĩ-subscribe haha Nyarari ya Mũrang'a na ũhihinye notification bell nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ-upload video njerũ ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. And my today co-host kana guest also ya tuina ka muthenya wa umuthi ndiramuragia mundu no na mundu tioke it's not agemiria sawa none other than Shiro Thank you so much. Sana abaweta abuye kamera ino mwana keta ko alid iyo gutwera marito maku Bwana ni agosho. Amen. Mwiroreri wa Rurumuka ni nditagwa Shiro Ann na ni nditugukorwo tukinyitanira nawe muthenya wa umuthi undu mwe na DJ Covenant tabarĩra-inĩ ya Rurumuka kwambĩrĩria thaa ici nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa mũgwanja ndũkanyigenyũre mũtambo reke tũtungate Ngai hamwe. Muthenya wa umuthi kwĩrĩ na ithatũ mũhari wa ikũmi na kenda tũtũme mũhari wa ikũmi na kenda ũrauga atĩrĩrĩ Ngai-rĩ ti mũndũ nĩguo ahenanie ti mũndũ atĩ nĩguo ecugwo ũrĩa eranĩra nĩahingagia ũrĩa oiga nĩ gwĩkagwo. Mũhari wa mĩrongo ĩrĩ na ithatũ ũkauga atĩrĩ amu gũtirĩ ũhoro wa ũngĩhũthĩrwo ũthũkia andũ a Isiraeli. Andũ mekuga ũhoro wa Isiraeli atĩrĩ tarora ũrĩa Ngai ekĩte. Mwathani agocwo. Tũkĩaria ũhoro wa andũ a Isiraeli mwĩroreri tũtiraria ũhoro wa andũ acio marĩ kuo, tũraria ũhoro waku we mwĩroreri wa Inooro TV muthenya wa ũmũthĩ. We nĩwe kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ gũtirĩ ũhoro wa ũragũri kana mĩthaiga ũngĩhũthĩrwo igũrũ rĩaku